akomborigai aria maturaga makomborete akorwo thi kuri mundu wi airu ui mwite mukombori ucio ndari ega aiteithia mukombori age ake ui ona korwo pakinyi ndaregete aruma gwakiragwo ria nyumba ene aingagirwo na ngimatagwo yonaga mwene nyumba ngaiyukanda tondu aturaga ringaringaga gwakwa iragwo ati mugeni uyu uma gwakwa niguo ndeage aria mekuhota kuria aithia mukombori Waige ya muno kuria mundu imite tuthiaga taoni gwetha wira ano nginya mundu akomage nyumba koguo no nginya tubatithagia kombori indo ciakwa ciothe nyendagia raithi ui niguo ndihe mbeca cia nyumba ene waru ndoguo ngatawa kira kindu ui nginya mireketi ya kwiumbira yonaga mwene nyumba ngaiyukanda tondu aturaga ringaringaga gwakwa iragwo ati mutheni uyu uma gwakwa niguo ndeage aria mekuhota kuria tothitofu ndanatahwo matireva aya guria ngai niwonaga wi iguru baba matharau mukombori anamona aingagirwo mai na thitima nginya riria kona mbeca cia nyumba ene kiuria gitu mwatuingira mai niki na turihe mbeca cia mweri wothe na thiku iria waingira ndundinagia unjitagia mbeca cia mweri mugima yonaga mwene nyumba ngaiyukanda tondu aturaga ringaringaga gwakwa iragwo ati mutheni uyu uma gwakwa niguo ndeage aria mekuhota kuria nyumba kwenda ngũririkanio menye mũkombori nĩ kĩũmbe kĩa mwathani na gũtirĩ andũ aĩtĩirie ngai ona nĩgetha tũrĩa komborete gwaku aa nĩ haitũ o mũndũ amenye atĩ ithuerĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ ũteithio ũngĩ ũngĩciaka na ciage gũkomborwo nĩ andũ mũndũ witũ ngĩtũra mahoya-inĩ yonaga mwene nyũmba ngaiyũkanda tondũ aturaga ringaringaga gwakwa iragwo ati mũthĩni uyu uma gwakwa niguo ndeage aria mekuhota kuria igene nyumba mũtũhe nyumba cianyu no ningĩgeragia igweterera akombori aingĩ itũ nĩ kwandĩkwo ona ithuĩ no twĩragwo tweterere tũrĩwo nĩtũĩ nyumba cianyu nĩ irĩhagwo tondũ nĩ tũmenyete nĩ cia biacara rĩrĩa tuona nĩ ithuĩ tũmũrĩaga koguo rĩrĩa twaga mũgatũkirĩrĩria yonaga mwene nyũmba ngaiyũkanda tondũ aturaga ringaringaga gwakwa njĩragwo ati mũthĩni uyu uma gwakwa niguo ndeage aria mekuhota kuria
Adirete, tutohara isese, etu sayanera.